Makanitha maingĩ magĩkũngũĩra igongona rĩa kiumia kĩa Gĩndũmũthĩ, kiumia kĩmwe tu mbere ya mambura ma Easter. Athikabu kanitha-inĩ wa gatoreki nĩ moire mweke ũyũ gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũteanĩria mirurungano ĩrĩa akoretwo agĩtongoria, na handũ hayo aunanĩre njũng'wa na President William Ruto. Thutha wa kũhingĩrĩrio gũtabania mirurungano mĩena ĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku, Raila Odinga nĩ arũmĩte kĩni gũgakĩrĩria mirurungano ya rũciũ. Itua rĩrĩa Archbishop kanitha-inĩ wa gatoreki diocese ya Nyeri Anthony Muheria amenereirie. Tongoria ukai thĩ na mũtige kũrumana, ukai mwaranĩrie. Nĩ tũronire ikuũ iria icikoretwo ciĩkwo mwana mũnini, mũthigari, Kenya wa cukuru na andũ angĩ arĩa maringĩtwo na andũ a press. Murenda tweterere okinya rĩrĩa andũ anene magakua nĩguo tugacoka kwĩrira. Muheria augĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu atongoria maige keheri-inĩ ngũrani ciao cia kĩũteti na maranĩrie, akĩongerera ciĩko ciao na mĩario yao ituĩkĩte ya kũnyũrũria Ngai. Nĩkĩo mũthĩ tũrakaya tũkiuga inyuĩ atongoria menyererai mũtigatũingĩrie thĩinĩ wa Ngai, irumi cia Ngai, nĩgũkorwo tũtiramũhe gĩkĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Azimio leadership to consider cancelling their demonstrations during this Holy Week and all the time, so that we can embrace dialogue. Kuma rĩrĩa mirurungano ĩno yambĩrĩirie nĩ gũkoretwo na ikuũ, ũthũkangia wa indo kũrĩa ahũri biacara maratara hathara ya mamirioni ma mbeca. Archbishop Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo akiuga wona mirurungano ya Azimio yathiĩ na mbere, utonga wa bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũhotoma makĩria. Our political leaders have chosen to escalate hate, revenge, anarchy without care for our country. We as Catholic bishops now demand a truce and suspension of all political demonstrations from the opposition. Ritana rĩa Anyolo nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũthikabu diocese ya Murang'a Maria Wainaina, ũrĩa ugĩte tiga o hathara theri mirurungano ĩno ĩrarehe ndĩrĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri. Hena kĩhoto gĩa gwĩka demonstrations icio, no ningĩ kĩhoto kĩu mũndũ agĩetha kĩhoto gĩake rĩ, no nginya arehere andũ arĩa angĩ ruo na thĩna, ndabataire gwĩka ũguo. Isema ya kwamba ati sisi tunapeana ultimatum ya kwamba bei ya unga iende chini, bei ya mafuta iende chini, bei ya nini iende chini. Basi tunataka kuwe na furugu katika nchi yetu ya Kenya. Angĩkorwo Azimio nĩ magathiĩ na mbere na mirurungano mũthenya wa rũciũ, gĩkĩ gĩgakorwo arĩ kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũrathĩrĩria maũndũ maingĩ ma bũrũri.